Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Blue Springs Hotel, kũrĩa tũkĩrĩ na igongona rĩa the chief himself, Gathemba the Tea Master, na tũgĩcemania hihi na aruna ake arĩa makĩrutithagia wĩra nao. Na rĩu tũkĩrĩ haha na Mzima Mzima, tũrenda hihi tũkorwo tũkĩaranĩria nake, akorwo agĩtwerethera hihi mũthenya wa ũmũthĩ matanya make nĩ marĩkũ. No thengia ya ũguo, reke ngorwo ngĩnyita mũruna wakwa ũgeni tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Yes, thank you muno, Nelly Digital. Na otoguo waigua, mwiroreri witũ, muthenya wa umuthi tukiri na the one and only Mzima Mzima. Tumuiguite miaka miingi muno na nĩ njorua ya kothi kũrĩa Kameme TV, Kameme FM, na nikio twenda kwaranĩria nake nĩ tondũ nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo makuhĩrĩirie Chef Gathemba. Na itanathiĩ mbere mũno, Nelly, reke Mzima Mzima ambia tũgeithie. Yes, yukie Irugeithi. Thank you, ni Nelly Digital. Good job you're doing. Na muendelee hivyo hivyo. Asante. So muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno. Chef Gathemba the Tea Master. Ndi muruna wake kuria gwa Kameme kayu ka muingi, turutithanagia wira hamwe. Na hindi ria Baby T atakiri kuo, ni ngoragwo ndi stand in kana swing presenter, koguo nituingiraga nake. Na muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno kwi Tea Master, arakũngũĩra mĩaka 15 kuma ambĩrĩria kwegeka andũ. 15 years in comedy, it's a big step, na nĩkĩo twĩ gũkũ tũkũngũĩre hamwe nake. Na ũndũ wangenia nĩ atĩ nĩ ekũrugũria kĩndũ kĩretwo comedy club. Koguo andũ othe mena taranda cia kwegekana, aya nĩ upcoming comedians, mena mweke mũthenya wa ũmũthĩ kũingĩra thĩinĩ wa Chef Gathemba Tea Master Comedy Club, na rĩakorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo nurturing, kana gũkorwo agĩteithĩrĩria andũ arĩa makĩrĩ na taranda teo kwambatĩra. Koguo nĩ mũthenya mũnene, tũkamwendera ũhotani, na we wĩ hau, ona we wĩ thĩinĩ wa kothi ĩyo ya kwegekana ya radio, ũgakorwo na mwĩhoko atĩ nĩma nĩma andũ nĩ matwendete. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa Chef Gathemba the Tea Master, nĩ mũkanjĩta Mzima Mzima. Atentamente maisha no maya, gũtirĩ mangĩ wa maitũ. Yes. Aha, Mzima Mzima, mũndũ ũgwĩtwo Chef arakorirwo agĩbanga igongona rĩrĩ rĩake na kahinda kanini mũno, tondũ ona twakorirwo tũgĩkĩona maybe 2 weeks ago, Nelly, na nĩ tũrona mwĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Hihi nĩkĩ kĩratũmire igongona rĩrĩ, tondũ ona rĩtanjĩtie nĩ tũrona nĩ already nĩ successful? Number one, nĩ macambĩki a Kameme. Gũtirĩ cambĩki ũkoragwo wĩ number one ta cambĩki wa Kameme. Akoragwo e tayari kũnyitĩrĩra mũndũ wothe wa Kameme. Na cambĩki wa Kameme ndimwĩtaga cambĩki, ndĩmwĩtaga mũruna, mũrata witũ. Koguo nĩwe tũkoretwo tũkĩmemerekeria, na rĩrĩa twamwĩra kwĩna ũndũ rĩ, nĩ yumagĩria. In fact, mũrata wa Kameme kana cambĩki wa Kameme, ona ũngiuga wĩna igongona rũciũ, andũ no mũhaka moke, tũkanyitanĩrĩra na tũgakena mũno. Nĩ macambĩki aitũ arĩa mambĩrĩirie gũthikĩrĩria Kameme ona tũtaingĩrĩte, na arĩa marathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra team brand Kameme, team Shanjamuka, kina Baby T, kina Chef Gathemba. It's a big mileage today, yes. Hihi no twende ũtũmenyithie matanya maku thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ? Matanya makwa, o ta ũrĩa ũrakĩona, ndĩrona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũka tũkũngũĩre chef. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa ũraigua your colleague kana mũruna mũrutaga nake wĩra nĩ athiĩ ikinya rĩngĩ na Ngai amwambararia gĩkĩro kĩngĩ. Hena andũ mokĩte, kambuni cia kũmũnyitĩrĩra. Koguo nĩ mũthenya mũnene ndĩratanya ũgũkorwo ũkĩmũgemera mũtũrĩre-inĩ wake, na akĩambia nginyagia comedy club ĩyo. Ngehoka maũndũ make rĩu ona nĩ mekũgacĩra makĩria guoka rĩu nĩ ona gũgĩceragĩra nginya kaunti ingĩ, akarora taranda iria cirakĩyũkĩrĩria mwena ũcio wa kwegekana. Na kũrĩ cambĩki wa online, Ngai akũrathime, tondũ onawe nĩ ndĩrona ũrĩ o gũkũ. So God bless you for the support. Nĩguo. Yes. Okay, gũkorwo wĩ mũruna wa chef gwa kahinda ka mĩaka ĩyo 10, nĩkĩ hihi ũngiuga atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Chef Gathemba akorwo agĩkũngũĩra mĩaka 10? Wow. Chef of course akoretwo thĩinĩ wa show citiganĩte. Nĩ ambĩrĩirie show ya ũtukũ, nĩ njũĩ no mũkũmũ interview nĩ egũtarĩria, na breakthrough yake yoka mena Baby T, mid morning, na nĩ show ĩrathikĩrĩrio na njĩra nene mũno. Maũndũ ma tea tea tea, andũ kũheanaga cai. Cai. Okĩte wega mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya nĩ tũkuga nĩ milestone. No ti kwaria maũndũ maingĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya wa chef na gũkũngũĩra gwake. Nĩ arabatara gũkũngũĩra, tondũ thaa ici cai nĩguo wĩ igũrũ rĩu. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩra trend tiga cai. Tiga cai. Tiga Tea Master. Koguo nĩ ihinda rĩake rĩa gũkũngũĩra, tondũ Ngai nĩ amũhete favor na hau akĩrĩ rĩ, ta team Kameme, ta aruna ake arĩa tũrutithanĩtie nake wĩra. We deserve to celebrate him. Nĩ wega tũgakenanagĩra rĩrĩa andũ mathiĩ na mbere, magacĩra, taranda ya mũndũ yathiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Koguo niĩ kuma ngoro gĩtina, niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Koguo nĩkĩo tuoka gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Hihi tukĩingĩra mwena wa nyĩmbo, nĩ tuonete aini nĩ makoretwo magĩthiĩ na wega mũno thĩinĩ hihi wa nyĩmbo cia mũgithi, na nĩ tuonete nĩ kũrĩ na ciana cireyũkĩrĩria, nĩ tuonete yuthi ĩraina, hihi ĩgoka ĩkaina ta aini arĩa magĩkoretwo makĩina nyĩmbo cia hau gatene. Kwĩ airĩtu marakorwo makĩina ta Heze Ndũng'ũ. Hihi inyuĩ njĩra ta aini, ta celebrities, hihi mũrakorwo mũkĩiyũkia ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ, kana mataro manyu kũrĩo nĩ marĩkũ? O koguo ndare airĩtu arĩa maraingĩra thĩinĩ wa rwĩmbo, kĩgoco kana mũthũngũtho? Ciothe. Mũthũngũtho, kwĩ arĩa maraingĩra, marenda hihi okorwo nĩ tawe presenter, nĩ marenda gwĩka tawe, makaiyũkia njĩra ya mũndũ fulani. Mataro mao maku kũrĩo nĩ marĩkũ? Kĩrĩa ingiuga nĩ kweheria guoya. Guoya nĩguo ũtũmĩte andũ aingĩ, na makĩria airĩtu, makorwo mekonotete handũ magĩtigĩra society ĩgwĩka atĩa. Niĩ ndarĩ mũmemerekia wa mbere wa mĩthako na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na nĩ ndeheririe guoya, no Ngai ningĩ agĩteithia, ngĩona ceceni ya Kameme ĩkĩhe platform. Koguo platform ciĩkuo, andũ aingĩ no mende kũhe ladies platforms, no airĩtu nĩ matige guoya. Ta niĩ ngĩina mũthũngũtho, andũ meciragia ĩ mũirĩtu no mũhaka aine kĩgoco nĩgetha atĩĩke. Niĩ rĩu mũthũngũtho ũcio wa maitũ, ndĩrona mũrĩnga harĩa nĩ wa maitũ nĩ ũngũrĩire kĩrĩa mũthũngũtho ũcio nĩ ũtũmĩte njikare nĩ mũndũ wĩ sawa na ngagĩkenera Ngai, na makĩria ndiriganagĩrwo kuga cambĩki witũ nake agatũiyũkia. Rĩu society nĩ ĩrathiĩ ĩiyũkĩtie airĩtu arĩa maraina. Koguo guoya, ũngĩeheria guoya rĩ, ona ũngĩthiĩ handũ kwĩrwo atĩ he favors ũrenda atĩ ũhũthĩke kĩmwĩrĩ atĩ nĩgetha mũndũ akũhe mbia kana kĩrĩ, ũtarĩ na guoya, weheretie guoya, ndũngĩtĩkĩra. No wĩna guoya, wahota kwambĩrĩria nĩ ũrathiĩ shortcut. Koguo airĩtu matige shortcut, tondũ society nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte thaa ici ũhoro wa airĩtu kũina, ũhoro wa careers cia airĩtu nĩ ciraiyũkio na njĩra nene mũno. Ndĩ living example na angĩ aingĩ arĩa makunũkĩte. Koguo kĩndũ gĩa bata nĩ kwaga guoya na gwĩtũma na gũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Nelly Media ũguo ta rĩu mũraruta wĩra ũyũ, mũthiĩ mwethete nginyagia sponsors moke, mũthiĩ mũthondekete mang'otore wa maitũ no anyita mwagĩte guoya. Koguo mũirĩtu o wothe angĩeheria guoya, bata ndũraiya na ndũrakiuna watho, nĩ kũruta ũrarutithia wĩra hakiri ciaku. Ndĩraririkana Martha, kana Martha Karua of course is my mentor, no Wangari Maathai mũtigaire he kaũndũ augire. Augire atĩrĩrĩ, nĩ akenaga rĩrĩa arathiĩ handũ na akehoka nĩguo mũtũrĩre ũgaikara wa ithuĩ rĩu arĩa twĩkuo, atĩ nĩ tũrĩroragwo neck up, kĩrĩa ũra present neck up, mũndũ agatiga gũkũrora ũngĩthũngũtha thĩ. Okay, he andũ magĩthũngũthaga magathondeka karia na njĩra ĩyo, no rĩu rĩ, arĩa aingĩ twĩho rĩ, okorwo ndũkĩrĩ na taranda ĩyo ya kũinia na gũkũ ũguo rĩ, neck up, kĩrĩa ũngĩ present on the table nĩ kĩ kĩu. So Wangari Maathai inspired me na ciugo icio atĩ neck up, what can you offer neck up, ũkĩarĩria mũndũ, ũgĩthiĩ kwendia brand. So we have had thaa ici Kamala Harris kũrĩa America, nĩ ũrona we are headed for kuona nginyagia mũtumia president na maũndũ ta macio. Koguo nĩ kwaga guoya nĩguo ingiuga, na gũthiĩ na mbere gwĩtũma na kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai, nĩgetha ona ciana iria cigũciarwo, the daughters and what, tũkũmahe mahe hinya wa kwaga guoya. Viva! Viva! Yes. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, hihi ta mũciari, nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya mĩaki ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhanĩka mathukuru-inĩ. Hihi mawoni maku kũrĩ thukuru cia boarding schools nĩ marĩkũ, kana message yaku kũrĩ hihi rũhonge rwa thirikari rwa gĩthomo nĩ rĩrĩkũ? Ngwĩciria bũrũri ũyũ wa Kenya tũkoretwo tũrĩ andũ a gweterera thĩna umĩre, tũgeterera mwaki umĩre, tũkambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ blame game. Ũkona nĩ twambia kũria ĩ nĩkĩ gũtararĩ na fire extinguishers, nĩkĩ ndomu ĩyo ĩtarathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ngiuga rĩrĩ, maabithaa a ministry ya gĩthomo acio nĩo mabatiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa kũ-inspect dormitories, magathiĩ magathũrima ĩno nĩ cukuru haya, ũrĩa tugĩte fire extinguishers ciĩkuo, escape stairs ciĩkuo, haya mĩrango ĩno ya kĩrĩa ya kũrĩra ĩho. Koguo acio mangĩhota gũkorwo atĩ ungumania ndũkũmatongoria, nĩ megũtigĩrĩra atĩ ona he cukuru marĩkanjaga makauga cukuru ĩno nĩ twarũgamia ũhoro wa boarding okorwo mũtigũbuata mĩtaratara ĩyo ĩrĩa ĩkĩhetũkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Koguo thĩna Nĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo ĩkĩaga kũ inspect dormitories icio, tondũ rĩu nona ũguo kwahorera, God forbid, but wonaga nginya accidents, wonaga minister wa maũndũ ma transport arĩaria hĩrĩa kwagĩa na accident kana kĩndũ kĩũru. Koguo reke twĩkage maũndũ mbere, tũgeka atĩrĩrĩ, tũka prevent kaũndũ kũhanĩka. Mũtino ũcio tũngĩkorwo atĩ nĩ tũkũũrigĩrĩria rĩ, ũndũ ũcio nĩ wa bata. Koguo my call kana rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ ministry ya gĩthomo ĩgakoragwo ĩgĩthũrima dormitories, ũigĩrĩrĩku wacio kana nĩ cikinyanĩire kũringana na mawatho marĩa makĩhetũkĩtio ma ũhoro wa kwĩgitĩra hĩndĩ ya mĩtino. Yes. Wow, kĩũria kĩa mũico ngwĩciria Nelly, mzima mzima nĩtũkuonaga wanakorwo rĩngĩ na haro nyingĩ gũkũ online. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ na mbere kana nĩkĩ gĩgũpushaga? Na oho rĩ, haha harĩ na content creators aingĩ mũno, most of them they are professional journalists, matikinyĩte gwa Kameme Inoro. Ũngĩenda twĩke atĩa kana nĩ ũtwĩroragĩra ta content creators? Na ngakena mũno, na ngauga mwĩna bahati nene, tondũ just 10 years ago ngĩjoin media, tũtirarĩ na ũhoro wa YouTube na online media. Koguo online media nĩ ĩrahe journalists opportunities cia self employment, na nĩkĩo ũrona ona ithuĩ tũrĩ o media-inĩ mainstream no ũrekora no tũreka maũndũ social media. So keep up. Na kaũndũ kangĩ ka haro cia social media, kĩndũ ndauga niĩ ndĩĩtaga lioness tondũ ndirĩ guoya. Niĩ ndanahũrwo mbara atĩ anga ndĩ mũnoru, anga hana anga nda yakwa ĩna kiro cigana, rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ wa maitũ, tauga neck up, rĩu ũtangĩrora kĩrĩa ndĩraheana neck up, no gakorwo ge gacunjĩ ka andũ, tondũ ndathiĩ mĩgithi ũkoraga nĩ yaihũra, andũ nĩ makenerera, makiri ma andũ nĩ moka ndamainĩra mĩtambo-inĩ, ũkona ndĩna following nene kũrĩa Facebook, following nene kũrĩa radio. Koguo gũtiagaga rĩrĩ andũ acio, no kĩrĩa njĩkaga nĩ kwaga guoya, nĩ gũ focus kĩrĩa ũrenda. Nona gũ focus ũngĩmenya mahũrĩra kĩ mahũrĩra mwĩrĩ wakwa nĩ andũ aigana ũna mena opinion yao, tokorwo marenda ngorwo hiana mũndũ fulani, ta rĩngĩ ngĩina ũguo maica no maya, ta rĩngĩ ngorwo ngĩ belly dance ta Shakira, no kwa grao mambo ni tofauti. Mzima nĩ ũyũ na mzima nĩ etĩkĩtie na ndarĩ na guoya, nĩ gwĩtũrĩra ũguo ahana, egũthiĩ na mbere kũina ũguo ahana, gũtangatha ũguo ahana, tondũ no Ngai tu ũnjiguĩrĩire tha ngakorwo ndĩ haha. Koguo mũndũ wothe wĩna mbara cia social media, ũkaga guoya na ũĩ harĩa ũthiĩte rĩ, ndũngĩgũagũa. Yes. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, tũrenda hihi tũkĩine rwĩmbo ithambio na ihakwo maguta tũkĩrĩkĩrĩria. Andũ othe, andũ othe. Sasa haya, wĩkũma ĩndia tũthiĩ sherehe, wĩkũma ĩndia tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya, tũthiĩ tũgakene maica no maya, ngũmicĩte mũno mũno maendia, ngoro meciria-inĩ makwa nowe tu, njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya, nyondo icio ithambio na maguta. Atĩ tũthiĩ tũgakene maica no maya. Na nĩ ngĩinĩte ingĩ nyingĩ ta mũbĩa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wewe wakwa, nĩ ndĩretha sponsor, njetherai sponsor. Na nĩ ndĩramoririe atĩrĩrĩ, arũme kaĩ mwendaga atĩa? Arũme, arũme kaĩ mwethaga kĩ? Arũme, arũme angĩkorwo ndĩ o thoko. God bless Nelly Media and all the media here. And all the very best. Keep representing. Thank you Ndendia sana. guoya gĩthũngũ hani. Mũno mũno, thank you sana mũno wa maitũ. Sawa. God bless you. Thank you. Aya, muthenya wa umuthi tũgũkĩaranagĩria na the one and only mzima mzima, na tũkĩrĩ gũkũ Blue Springs Hotel kũrĩa tũrathiĩ na mbere na igongona rĩa Gathemba. See you next time, until next time, bye bye. Bye bye. Good job guys.